Kiharo-ini kimwe tauni-ini ya Kajiado ni kuigongona riri riratabanĩirio na riragucĩrĩirie aikari kuma mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo arĩa marokete hamwe nĩguo gũkũngũĩra hamwe na andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kuigua kaunti-inĩ ĩyo. Na tumeweza kucelebrate hii siku kwa njia ya kipekee. Tunasema ni asanti kwa sababu ya wale wazazi ambao wameweza kuchunga watoto, wameweza kuwatoa na kuwapeleka mashule na kuwatafutia usaidizi kwa sababu ulemavu sio kutoweza. Kuringana na ataaramu wa matu namba ya andũ arĩa marathi na mbere gũte ũhoti wao wa kuigua irathi na mbere kuongerereka o muthenya na nĩ thĩna ũrerĩkana ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrwo nĩ kuongerereka kwa inegene rĩa marĩa matũrigicĩirie na kuona atĩ gũtirĩ na thibitarĩ cia kũigana cia kũrigita mathĩna ma matũ matũũra-inĩ nĩkĩ andũ aingĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ. Tunataka kuhimiza kwamba watu wengi katika kaunti zetu hawana mahala pazuri pa kwenda kupata kupimwa ili kujulikana iwapo wana shida ama hawana. Kwa hivyo screening centers is what we don't have. Hatuna mahala pa kuchunguza shida hii. Kwa hivyo kila mmoja inabidi travel ama asafiri kuanzia mashinani na kwenda Nairobi. Ataaramu amaugĩte kũhũrana na thĩna ũyũ wa gũte ũhoti wa kũigua nĩ harĩ bata wa thirikari kũingĩrĩra na kuongerera namba ya ataaramu arĩa makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũng'ethanĩra na mathĩna maya amu ihinda-inĩ rĩrĩ ataaramu a matu marerĩkana matikinyĩte 50. Hatuna wataalamu wa kutosha. Kenya yetu tuna wataalamu wa masikio ambao pengine huenda ni 50 tu na wote ama wengi wao wanapatikana Nairobi. Kwa hivyo shida kubwa ni kwamba ukiwa na shida ya kusikia hauna mahala pa kwenda, utakaa nyumbani alafu unaachiliwa, utakosa kwenda shule, wazazi hawana pa kukupeleka. Kwa hivyo tunataka tusaidiane kila sehemu ya nchi hii. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ oho aciari nĩ maraikirie ihoya makĩũrio matigatiganĩrie kana kũhitha ciana ciao iria irĩ na wathe wa kuigua ĩndĩ makorwo makĩmonia wendo o ta ciana iria ingĩ hatarĩ mũthutũkanio nĩguo gwĩthema nacio gwĩcokia. Wito wangu kwa wazazi walio na watoto walio na ulemavu, ninawaomba wazazi tutoe watoto, maana jinsi unavyotuona kama mimi saizi, mimi mwenyewe ni mlemavu, lakini katika ile hali ya kutolewa na wazazi nikapelekwa shule kwa sababu ile unaweza kumpa mtoto mlemavu ni masomo. Tungetaka makaunti zetu hasa viongozi wa makanisa, viongozi wa siasa, viongozi wa mashule, viongozi wowote wale tusaidiane ili kuhamasisha, kuwaambia watoto, kuwaambia wazazi kwamba watoto wakiwa na shida waweze kuchukua hatua. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ aikari arĩa marekinyĩtie maracanjamũrĩrwo nĩ ikundi cia andũ arĩa marĩ wathe wa kuigua na kwaria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.